Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku, mĩtaratara ya ũheani wa passport ĩkoretwo ĩrũgamĩte, gũkĩrĩkana gũtirarĩ na maratathi ma gũcicabithia, ndũmwe na gũthũka kwa macini ya gũcicabithia. No kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũhĩtũkĩra Minister Kithure Kindiki, thirikari nĩ ĩrathondekire macini ĩyo na ĩrarehe maratathi ma kũigana, kuga atĩ arĩa metereire kũheo passport rĩu nĩ megũthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio. Kindiki augĩte thirikari ĩratanya kuongerera muigana wa andũ arĩa mena passport bũrũri-inĩ na maita matatũ kuma andũ milioni 3.5 o nginyagia andũ milioni 10 thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Oho riboti ĩno yugĩte andũ 1,698 nĩ marahĩtũkirio gũtuĩka araiya a Kenya, na amwe ao makoretwo metereire mahĩtũkio kuma mwaka wa 2018, 2019, 2020, 2021 na 2022. Thĩinĩ wa andũ acio 1,698, 808 ao kumana na itũmi itiganĩte maugĩte marĩtwa mao mathario ta a Kenya, na nĩ amwe a arĩa marahĩtũkirio gũtuĩka araiya a Kenya rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.